Nĩ itura ria Kiganjo kuria miaka 20 mihituku ina riri kumana na iganda iria ciakoragwo mwena uyu. No kwa ihinda riri maundu ni magarurukite kuma iganda ithatu iria ciarutagirwo wira mwena uyu ciahingwo. Makiaria na andiki ya mohoro, aikaria mwena uyu ni maugite mathina mao maumanire na kugwa kwa reri iria yahitukire itura-ini riao. Kiganjo ikigwa riria Kenya Police College gwakirwo nduka kou riu gutiri andu mokaga na guku, na riria Serial Board yagwire nario itura riri nirio thoko ino yathirire, na riria KCC yagwire nirio itura riri riagwire. Undu uria ucoketie wonjoria mwena uyu thina gikiro kinene. Gutiri biashara wa mbere, gutiri wira ni undu wa nginya barabara ino yathiririe mwena uria wa thutha. Twehi barabara igukira mwena wa mbere kirora mwena wa mbere, no tukira ka biashara hanini kana ko ni thiteji tutie nginya thiteji uguo tungeheo nginya ta thiteji uguo no biashara ikokire. Aikari riu makiuga ritana ria mutongoria wa bururi ria ituge inya cia gukuria bururi ni riagiriirwo kuona iganda iria ciahingirwo mwena ucio ingehingurwo no riteithiriria hanene hari guthondeka mawira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Gichuki Wa Ng'ang'a.